Mahoya-ini maria maratafanirio mwena wa Mwea, athuri aya ni mathaithanite kuri mwene Nyaga kuninira bururi thina uyu wa king'uki gia COVID-19, makiuga ona hindi ya tene maundu mangiathire mugaru, athuri ni matafanagia mahoya ta maya ita njira ya gwithaithanirira na makirumirira mitaratara iria igitwo ni thirikari na ministry ya ugima wa mwiri. Athuri aya matanyihiire 15 nio maratafanire igongona riri guku mburi ya igongona igithinjwo na guthirira mwaki-ini, makiuga ati no ndiagirirwo ni kurio na kanyamu na kanini thiini wa magongona macio na ihindi ona ngui nditikiritio kuria no kinya mothe mangicinwo otoria mburi ya mbere cinirwo na nyama itikuagwo ciothe cicinagwo cigekirwo mwaki-ini nigetha igatuika na nimuona nicio iria irahe haria kahinda gaka tukiaria na inyuĩ. Kuringana na muikariri giti wao Bishop Cyrus Githaka, magongona mangiatafanirio ni mateithagiriria ruriri gukorwo rugithaithanirira makiria hindi ta ino ya king'uki ta giki. Mwene Nyaga tukumire king'uki giki athuri thai tukumire king'uki giki. Peter Getau uria ni patron wa kiama giki na Kenya nyitete mbaru miario ino guku akiuga he fatari u Gikuyu makorwo makihoera bururi makiria mahinda-ini maya maritu. Oho ni marahoire urumwe wa atongoria a kaunti ya Kirinyaga. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa ni Wanjiru wa Boro. Kiroro manyambo.